ni he muthuri utarenda mutumia wake mathire ni wahika no ndarenda uthie wira tono na mundu akwira ikara mucii bia iria ona ni bia cigana uri hagwo ri ni ngukuriha hau na hawatia because no turemwe na mutumia na bia but what of this mutumia ena hoti ena capability ena skills maybe ni athiete college karenda kwanjia biashara but gwakwa ndukuruta wira wa mbere ni hakwa ni ndi campaign wa mbere kuga mutumia wothe liberate kumana na kwirwo ni mundu ndangiruta wira tondu mundu mugima gutire mundu ungihota gukunasha 100% na atumia aria matarutaga wira warega kuruta wira mental health yaku nayo niwe kuruta wira you will be depressed na atumia ingi mari oku nyumba makirira ona thaa ici kuri maratwirorerwa makihura maithori tondu muthuri waku ti baba guo muthuri waku ni muthuri koguo ri muthuri waku ndari hau ati akuheaga irio ta mwana ati muthuri akorwa ina twana twiri ataragi ari na ciana ithatu we wita mundu mugima nduri na decisions ungi make tondu bwanangu aliniambia nikae nyumbani nimlelee watoto gani na utateseka yani you become mentally sick na korwa tumia no metikire kwaria makuma muthenya uria watigire wira hindi ona uria warwarire hakiri ona atumia methambite ukona mena wigi ukona mena iratu thaka ukona mena ngari njega we ugaga marutaga bia ku no ginya atumia metikire kwarahuka marute wira na nigetha micii githayo mucii uria mutumia atarutaga wira gwenda gukwira mucii ucio nduri thayo fine haya okay fine ni kuri utarutaga wira ni undu maybe they na skills of course ndaici he maundu maingi muno ngika ugie na skills na wikurie ucio ni undu umwe but we are forgetting wira wa mucii ni wira he mutumia is a homemaker wahutia point njega muno gukira guthambia ciana gucihariria ucoke tinde kuukana ni ng'ombe uratwira kana ni ngukurara gotera matumbi kana niki hwaini ugikinya by the way ni kwanjaria December mwiritu athiete njuragia gukuruku so how about mutumia ucio who is a homemaker reke nyambiriri na kuga atiriri gutire wira muritu ta wira wa kumanage mucii that one I admit ta muthuri ni tondu nie ingitigwo nginya mathaa meri oranga no ngue and sometimes ukoraga muthuri no aime hwaini okioria mutumia ati kai guku mwatigitha mugika atia tondu wekirora maitho make ri ndarona undu wikite no kuone theru no ungitaririo kuma riria mutumia ucio kirire na maundu maria ekite ri ni maundu maingi muno na icio nicio twitaga atiriri nigetha tutikae gutukania maundu maya those are chores kana ni tugucita tena Gikuyu mawira ma mucii maria magirwo ni gukorwo ni mararutwo no ni mutumia na tutikwera tutukania uhoro wa mawira ma mucii na kumagara na nja guthii guthukuma so agikorwo ndai na wira na guku nja guthii guthukuma ri it is okay no agikare ku na arute mawira macio ma so should she be compensated ni kuruta mawira ma mucii niagirire niago ni kurihwo niagirire ni amaka niagirire ni gu compensate no ni muthuri Kenya tandikiriria ngwire ni tondu ariri uyu ni wira koguo ndukae kuga atiriri ati we waima na nja and I know this is not what we do but this is how it should be ndwagirirwo ni kurora wita muthuri ukaiga atiriri ati nie ni ndutaga wira mutumia ndarutaga wira so it is ta muthuri ni waguo ni gukorwo kiuga atiriri ni tondu wa wira uria mutumia uyu areka I will compensate her but again ni twaguo ni kurora kindu ni twaguo ni kurora na kindu kingi kinakio gitagwo atiriri kindu gitagwo growth wita muthuri ndwagurwo ni gukorwo uki-encourage mutumia aikarage nyumba hau ugakorwo we niwe urakura na kuuja no mutumia waku aracoka nathi because this is where ukinyaga ru ugakora atiriri ona nginya mutira match tiratwarana ni tondu waki we urathi na gukunja you are growing you are able to think no ru mutumia okirari areciria uhoro wa nguo areciria uhoro wa nguku areciria uhoro wa ng'ombe
but when you go out there ugathie ukaga ugatinda hau biacara-ini ukaga customer okari ni ugwiciria ukeuria atiri ni atia ngwika ni atia ingika ukira ukangahingura mirango no ugatinda rungamite na hatiri mundu okari ni atia ingika ugakora no ambia kuhura indo icio rendia mbica ugacikia mitandao-ini no riu wikuria nyumba wikarite uguo there will be no growth. And so as a man, even as you go out there no gietha, it is important ugikura ndugatie mutumia waku nathi mwaguo no uko mugikurania hamwe mugatwarana hamwe. Kiria yatwanjuri horo cio ri ni njui ni kuri andu me wife allowance. No Lois ndaretekia ni maheagwo na riu ri which is no areheagwo njaga ya gukura no ni njui he muthuri ukwiraga atiriri fine tondu turarora nginya aspect ya tondu ugetha mbeca of course with a better is hard. Yes. With a better yes, wira ukuruta wira your job ni kuritu koguo he maundu megucaba rimwe ni ukora ni murandikana maid ni akugire ni athire ciana ni ire ikirira ni wacoka wira na maternity ni urangana wekira ndo cia iria ni urakama irio goka nario ni wira muritu muno ukora muthuri wira mutumia atiriri miaka eno 3 kana 4 kana 5 ciana turarira ri amba wikare mucii Roisia makire nigetha twambe wambe orere ciana cia kinya certain age ri ni ugacoka ucoke although ndiekagota ya wakini but ni tuonete situation ta icio na nie nyambe ngwire ndukanetikire gutiga wira mutumia muthuri waku wa mbere hari mutumia ni wira ucio waku urutaga that is your first husband muthuri waku wa mbere ni wira hindi iria muciari waku aguthomithirie endaga ati no urugame we wiki uguo na witurie so mundu wothe ni abataire na mutumia wothe ni abataire kumenya ndukanae kuingira giterenge gya kwirwo ni muthuri ati wambe otige wira urere ciana tondu gitumi kiria kiratuma nginya wone athuri makua atumia magitunywa indo ni tondu andu ao ni maroraga makona atirere mundu uyu hatire kindu aikiriirie hari growth ya our brother ona ciana ici ri no tukorwo tukimwika ate ugakora ati mutumia ucio ri kinya andu ao ri ni tondu wake gukoragwo muciri marona ndegi kugaya gukorwo na share hari brother yake Roista ke nguye gutiri kindu njikiriire muthu ucio ndathia wira na mubuto matarakiona matirona tondu mundu amenyekaga andu aingi maroraga tari wira ucio wa mutumia wira wa mutumia wa nyumba nduonekaga and we are drained turi anogu spiritually, mentally, physically, psychologically we are tired kurera ciana na thuri matirona makuragia atiriri wikagiriria ki thiini wa muci uyu ukamura guciara ki you see muthuri ndareka mathabu na kumukuira ciana 5 na ndari ni wira muritu ni kwihotha wihotheire muthuri ucio na nikio urona atumia ingi maraigua atiriri I'm tired they are drained we tired tukania gwetha mbeca na mama ati mothe no ma so ungicoka ukorwo muthuri ucio arakurehera stress ciake cia kwaga wamwira akuhe kindu ni akurumire ni agucinurire ni akwirire atia ni kaba ungiukira nawe mutumia warahuke uthiuke na kindu giaku na njugaga gutire mundu utari undu angika true tondu nginya mundu kuhata fara uguo no uhate fara na wone mbeca no uhurire andu nguo na wone mbeca no uthambie nyumba kindu kiria kiragia andu ni kibuli na class nie ne ndutete wira wa mjei na ndiarutaga wira wa mjei ni tondu wake tondu ni ndirenda mbeca haya ni tuguka hau tuthiete na mbere yo wega na ndakira haria twanjiriria twanjiriria ya mutumia na mbia na ni tuguka nginya hari ono giethaga mbeca ni waigwe njakunja ni wathukuma majukumu maku ma mutumia niguo me maingi mawira mau no ri oversee ona wandikanite maid no ri menya kiria kiririo kiria kirinywo no ri banga maundu ma muci na nesi ni angeniga atumia we are tired by the way ona atumia bagithia handu makero mauge mbu ngima makauga buitha rimwe ni ando gwekenya menegerie muhotani pia so that so ya tije matoiro tuge mbu ni ndari wape kuigirira mbuyo iguru turi anogu Hadi wa star 317 hash wacha ngekira between 70 to 1000 Kenyan shillings tuina muhotani uria ucagurite gathanduku either number 1 2 3 4 or 5 na kakehotanira nigetha tuthina be na reti etagwo Jackson Kifiru ni wega njaranirie nake ndikimunengererie shekeri ciake Jackson we mwega ndi mwega muno we mwena uriku ni mwona handu hetagwo Rimuru o haha yini mugire heho yanyu au no riri tutiramienda ndu September
ati kwenda gwitũ ĩ nĩ kwao ĩyo nĩ nature ya haha itũrĩ Muru nĩguo mũrakĩrĩga kũmĩhingĩra ĩgoka na gũkũ gwitũ rĩu tũtigo complain mo tondũ rĩrĩa nĩ rĩa Ngai ĩ nĩguo na ithuĩ bado tũrĩ wa Ngai nĩkĩ wĩkaga kũu rĩu gũkũ nĩ nyendagio magoti rĩu gũkũ nĩ kwa heho gũkũ nyendagio magoti ma heho very nice tũkuo twa ciana twa heho ũguo mbũcũri tũbũcũri nĩguo ĩni aya na harĩa thĩinĩ wa star 317 nĩ warika ho nĩ ndikĩte ho ĩ aha na ngona mũnyaka wakwa tũngĩcagũrie box namba ĩmwe ĩ ehe ndakĩgĩra na amount ya 700 ma gĩbaũ nĩguo na rĩu hau nona box ĩyo namba ĩmwe nona nĩ yakĩhengirie na rĩa 40 140 140,000 rĩu ona we heho mũtingĩiguana rĩu niĩ heho tũtingĩiguana mũkĩmũhuko rĩu niĩ ndĩ mbere true rĩu no nĩngũhota kũgega stock rĩu maũndũ makĩagĩrĩre nĩguo nĩ ndakena mũno Kameme rathimwo thank you mũno no gĩtinde wega thank you mũno na thank you very much aya ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Jackson Kĩbirũ na ndakwa tũrĩ na mũhotani ũngĩ ũmwe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ Simon njũĩ wĩ hau na nĩ ũkũnjĩkĩrĩra namba itũ ya WhatsApp nĩ tũrenda kũigua mawoni maku because maũndũ nĩ macenjetie times have really changed by the way gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mbeca ciake na nĩ wega tũmenye ona mũtumia rĩrĩa ekwetha na gwetha mbeca nĩ kwega mũno nĩ ũkũraga no akũra na gĩkĩro kĩnene tondũ no nginya atumia thikũ ici they are catching flights not feelings nĩ marathiĩ nja wa bũrũri nĩ mareka maũndũ twĩna atumia nginya CJs twĩna atumia mara trailblaze no gĩthaka kĩrĩa mahũrĩte reke inde mwĩre andũ a Ngai you know ti kũhũthũ koguo Simon nĩ gũtwĩkĩra hau nĩgetha tũgĩe na mawoni tũcoke he rĩrĩ in terms of mutumia arenda go support kaingĩ tondũ na situation muthuri tuge nĩ arenda kũigĩra mutumia wĩra right kana nĩ arenda mutumia ũyũ aramata to tugire nĩgetha athiĩ kũnja na etume how are you supposed to gũikara thĩ mwaranie tondũ twanona akaiga onde mũigĩire anga biacara yake ĩkagwa ageka atĩa ĩkagwa wĩra etha ndaigaga so nĩgetha mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na mutumia ũyũ areheri how should you go about it twambe twanjĩrĩrie hau nĩ njugaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ very key nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa kwaranĩria nĩ tondũ maũndũ maya mothe tũrarĩrie kana nĩ mbeca kana nĩ maũndũ morĩrĩ kana nĩ in-laws mothe tũcokagĩrĩra he ũhoro wa kwaranĩria na mũngĩkorwo mũtarĩ na njĩra njega cia kwaranĩria no nginya mũrĩkoragwo na ũhoro wa gũcongoirana nĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twagwo nĩ gũkorwo tũrĩ nakĩo thĩinĩ wa meciria maitũ rĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ na no nyende andũ me couples meke test ĩno ĩtagwo understanding each other understanding your spouse nĩ tondũ reke ngwĩre non-season kũrĩ andũ matombĩtwo marĩa biacara na nginya skills icio ona igĩgeria kũnacho ũngĩmũigĩra kĩ ndangĩruta mama arĩithia akamĩhinga ũkamũigĩra ĩngĩ akamĩhinga ũkaiga nĩ kũnũnũrĩka but that is not her area true no rĩu we ndũrĩ wamenya mũndũ ũyũ harĩa angĩ nao ndũngĩmwandĩka ndangĩandĩkĩka andĩkwo ndangĩrina mweri tondũ arĩ ũũ atĩrĩrĩ niĩ njikare thĩ ũguo mũndũ ahũragĩre thimũ njorie thaa igĩrĩ atĩ wĩ kũ ndũrĩ ũrakinya wabici niĩ that is not their area na nĩkĩo twaguo nĩ gũkorwo tũkĩmenyana and it is very sad urakora andũ aingĩ mahikanĩtie meihiko-inĩ no mama ndũĩ ũhikĩtie ũ wonire kairĩtu gathaka kena kĩrĩa tugaga you saw lips hips and fingertips utirĩ kĩndũ kĩngĩ wonire icio nĩcio indo wonire lips and fingertips ndwara ici mũragĩkĩra ũguo cigakora ũguo rĩu icio nĩcio wonire no mũndũ ũcio ndũmũĩ na nĩkĩo rĩu gũkora ũrang'eng'ana kũigĩra mũndũ biacara ikĩgwaga tondũ ndũrĩ wamũmenya ndũrĩ wamenya atĩrĩrĩ ũyũ tu wa biacara muoe mũtware kĩrathi nĩ athiĩke kosi fulani yũrĩ ũtarenda nake kũruta wĩra tondũ he mũtumia ũtarenda complete rĩu icio rĩ nĩ ithayo ucio nĩ gĩthayo ũmenye ũrĩa ũkũndiru nake kana ũkũmwĩtara aciari mamwarĩrie kana nĩ atĩa nĩ tondũ ucio nĩ gĩthayo
riu githayo riu no nginya mumenye ora mukundiru no horo ucio wothayo Nikiritu riu. riu hau rutire no horo wa kumenyana hau okorwo mundu ni githayo na kiguta kiritwo na nginya kuria gitikari koguo abo mumeirio no ngo gibuata mandiko tigithayo tondu sijawa raiga ati ona ni nyambaga kuga mbu imwe rucini oi yeah wambere ni no njire andu ethi kuri andu matathiaga through courtship na courtship etagwo court kuri andu maagiwaga andu mathie date mathiaga kuria handu ha kwaria handu ha kwagiu you go to eat uthiaga kugurirwo chips ugurirwo nguku but you are not courting courting ni kuria uragia ciurio kamuria atiriri ta njorera unyonie kuria turathi ta cora njorera haha na ga sketch unyonie tuthiete ku where are we going number 2 ungiona mundu urahota kuria ciuria ta icio ri ni mundu machua aire tutigai kuhika muri anini 19 years 20 21 22 ungikorwo ni machuithitio ni muturire niwe fast no machuithio ni muturire but let me tell you ni wega kwamba kwiyetha wimenye muiretu ta riu mundu arikagia university na kindu miaka 23 neguo 23 22 aria mathia na nwi tietho mathiaga yes university let me tell you ni wega we muiretu ukienda kuhika aba wiyethe wimenye nie wa Boi nie ndio what do I want to become nie ndingenda guciara ciana cigana ndere ndinyiki hinya uria ndinaguo no uhote kurera ciana inyanya ici boyfriend aranjira ati arenda ciana inyanya ni tondu mathina maria maingi wonaga kihiko-ini mambiriirie na guku thutha mutiambire guku ti mukimenyana we no kuria warire fair ciene ukiria guku ukiria no mutiaririe nigetha mumenyane muhinguranire ngoro mumenye atiriri niku tuthiete tugaciara ciana cigana tukagura buroti ri we urutaga wira uriku we urutaga wira uriku you see mwaranirie mumenyane turindiraga nawe in-laws ati tondu ni nyonaga mami ndaragiria nyina mafamily na by the way no twagweta mutumia na mbeca ri you know still hema factors nyingi muno even in-laws they really yeah tondu we kundu hikaga okay marekeinde mwire guku jandu ni maragera maundu marito werokire guku tondu turia togu na kwao matirio maundu mau mothe ri andu mangiamba kumenyana mataingirite kihiko-ini ni tondu ni kaba muremanirwo tondu uria mundu aria wa muria kiuria muri courtship ri ni ukuona gutire kundu turathi na ni kuri mundu thaici ari in a relationship na ni arona na marriage iyo ni akuire it is dead na ni uramenya haha tikoragwo kihiko mimi niko tu akoro ni gukut ni urona atiriri mi imagine si feel huyo kijana mimi natafuta mwingine koguo kona atiriri maundu maingi makuaga na guku thutha koguo na mukiingira kihiko-ini ri waingira ni maundu maku muiganire ringi wina ciana igiri ni urenda kuhika ugie na mundu uragu support koguo wahika ni tondu we victim but korwo andu no metikire kwaraniria mumenyane nie ni njui gutire mutumia kiguta tondu hindi iria mundu ari muiritu no arehangia na thaici guku Nairobi gutire mundu utarehangia athuri ni inyuĩ mutumaga atumia magutare ni gutinda ukimuonia maisha utangihota utindage ugikomba ngari ciene utindage ukimuhe mbeca nyingi na mbeca icio na no cia mathire koguo riu hakiri cia muiritu icio wanjia kumuonia no uhote no ni kaba mungiambiriria thi mukure reke amenye ukomagira mattress thi mukure gukira agakinya handu amenye uyo na ngari iri okaga nayo yari ya kunjikia box hau no ho mukanjiriria wait ndina kiuria go ahead gwenda kwamba kuga kaundu Lois aiga uhoro uyu wa gukut and it is very important no ru ni urakora andu ingi magika courtship ri maroka mekirite masks true igwaga after how long kana gukuringana waigira box waigira box no kuwegwaga igwaga kahora no kurutu ruta waigira box so ugakora mundu ni ekirire mask koguo ndumenyaga nu nduri wamenya uyu nu tondu mugiuka aroke bangite agoke ekirite wega agoka kinungaga wega ena mask iyo ehumbite andu ni methambe ona mena thina neiga magie na giko no reke twebutie mask iyo ugikorwo ni tugukorwo tondu ona tungikorwo tugikuti na hena mundu urehitha hare reke tuguthire kigo kwihithira uria ungi ugakora nginya mundu arakuhenia ama engineer takoni kiria engineer whatever it is no nuona mundu ni akuhitha na nikio twaguo nginya ni kurora horo wa riri ugituika wa kuhikira mundu uyu ri uramuhikira niki is it because of money
ni tondu okoro ni mbeca wacoka ukore ona by the way ndakoragwo engineer hagakorwo na thina. So rekei twengutie mask ino, be yourself, be real. Ugikorwo ndungihota gutwara mundu KFC thie Karumaindo na no mukuria na muhune na it is okay. Thie ugure soda muthie Uhuru Park muikare thi na mwarie, take a walk, but hii kitu ya kuvaa mask kuonania kirio tari na nikirahingica generation ino muno ni tondu andu marenda gwitua kiria matari. Koguo tukime na nginya hiko rakora social media turanikirwo maundu maria matari ho. So kwa ground wakora mundu arumagio no haria kiria social media ma ora turekirwo bizo manyitanite uria twendanite, but in the ground mambo haiko hivyo. True. Tukuritie atiriri kana mbeca mutumia hika ni hikanagia. Ndidi kwirire. Jiti ya hikanagia. Ndidi kwirire. But in real sense ciagirirwo. Citiagirirwo. Ciagirirwo ni kuhika. No, wait a minute. Okay. I can support. Let me ask. Tondu mwira wa atiriri, you have stopped becoming too. Yes. Kinya githogo ni becoming. You have stopped becoming. Na mugatwika kindu kimwe. Mwatuka kindu kimwe bi itegwo niko and also gutwikaga haria hena kinyambe gutkirikano kidogo tondu ni mami very proud ni o Kristo haria hena urumwe ri Ngai ni arehaga ki kirathimo kogwa ri urumwe no amwiri ti wa nginya wa mbeca. Leke ngwire number 1 muthuri etagwo provider. Okay. Na marriage it's about respect and submission. Okay. Na mutumia ni kuneo aneagwo aka multiply. Okay. I receive ga make better. Nwanyita ganyita mutu wa shafashi garuga mahamli. Okay. Ganeo mutu wa ngima garuga ngima. Nwanyita mutumia ti muhean, yani mutumia ni kuthondeka ni kugemia gemagia. We are receivers. Na nikio athuri marerwo na angikorwo mutumia waku ni CS, muhe mbeca icio citari na wira. Muhe mbeca icio iretwo upkeep. Ukamwongagirira nginya. You see? Oya. Reke ngwire. Mutumia muthuri wothe it's about taking responsibility. Na barere nene etheini wa mici ni tondu atumia ni maingirire reni ciene. Ukianjia kuriha bithi, ukianjia kuriha rent, ukianjia riu wanjirie kuga muthuri uyu ni kiguta ndari hakiri. Muthuri mutumia waku no agusupport. Na ti gugusupport ati gukuigagirira mbeca haha ati mwisho wa mweri mutumia akaigirira ciake. No. Ni guikiriria tuko kuria rona gugitoga. Na nigetha mutumia ucio hote gukuhe respect. Muthuri, marriage is not for boys. Marriage is for men. Ohiki tu wa boys ate jigirira. Ulitinda ukiuria mutumia pesa yako unapeleka wapi? Wewe wekelea yako. Wetu heirio riha rent, riha school fees ni tigana na mbeca ciakwa. Yes. Mutumia ni wikiria kuria kuratoga. No muongerere hari icio ari nacio. Tondu ri ure muthuri agiko Kajurie kiu. Let me finish. Yeah. Muthuri hende ria wigua mutumia akiuga I have a man. I have a man. I'm married to a man. He's a provider. He's a provider. Na muthuri ndanuhanuhagira mbeca cia mutumia. Na nie ona kahiga kwa gukura ndikarerete uguo. Nie ni nyonete muthuri aingatitwo abroad ya mutumia. Na nie kahiga kwa gakera ni abroad ya mutumia muri ndukana cuthiritie. Ni ikare nayo na ni atwarire nyina taito. That is not your business. Icio ni ciake. Mundurume abataire guikara na murugamo wake wa guprovidera family yake. Na no rio muthuri aheago respect thiini wa family. Not gutindaga ukiuga atirire nguga ni ugurire mutu. Mbeca ciaku uratwara ku ni urihire school fees na thaa ici ihiko irathira ni tondu watu maundu tu. Koguo atumia ni maingirite ri aya mutumia kiingira ri nino ya muthuri ri tondu either muthuri ni aremereirwo kana guthi. So basically let me ask at what point wenda mutumia waguo ni gutungania guku kuratoga tuge ni amba mweri wa mbere ni agambia gutire rent ni aremwo ni kuriha bithi rent ndubati kuriha hingirwo ii. Oh, why are you paying rent? Why are you paying rent? Why are you? Thie nyumba ria mungihota. Thie nyumba ria mungihota. mungiremwo. Reke nyingirire riu. Aya. You know, it is funny. Atumia maundu ni mukwenda athindoi tutikoragwo thikiriria kiuria ndiraiga atiriri. It is funny ni mukwenda athuri anyu mamuonie wendo
na kumutreat wega yeah na kumuteithia True. mawira-ini ma nyumba Yes. ni mukwenda guteithio manyumba tigana mo gathi ko ici ni maraiga ni Muthuri tigana na riko we. mari no ru gori atiriri ka sitting room gori atiriri ugikorwo ni ukwenda guteithio ri nayo ra guteithania na guku niki Ndigenda guteithio. but reke nyambe njurie kiuria giki na niwe nguria Lois ria waiga hindi ria gwatuika and it is okay I agree 100% muthuri ni a provide kuri family yake because ni provider but the question is where mbeca ciaku ri ni kucirathie cirio ko no itironeka igika atia sikiri ciake are you one we are one so you are one no mbeca ni ciaku ureigira na hau uguo neguo kiugo kirenda because tondu uria kiugo kiriko meant to provide for women na mbeca wiigire athuri mende atumia ota uria Kristo endete kanitha inake uria Proverbs 31 Proverbs 31 yandikitwo ni single mother so tutiagwo ni kumifuata ni bataire gubuatwo no yandikitwo ni single mother ndari na muthuri tondu yugaga atiriri in fact ni weka wega Proverbs 31 iraiga atiriri mutumia Agure buroti. gatha aukiraga rucini tene agathi akagura buroti yeah wanyita hold on tutikate andu no igire ni kitu she's a single mother etagwo mama mother to lamenta check from read your bibles mundithome bible guy is it true Kenyash it is written by a single mother but we read it mutumia gatha ngiuma kuhihi yes tondu mutumia ucio ri ari single mother Yeah. na mutumia single she behaves like a man na niho ataraga mwanake ucio wake akamwira murio wakwa ndugetikire hinya waku Proverbs yandikitwo ru ni mutumia about thige single guys simsome ndaugira national television bishops ni mokio the King Solomon is the author ye no who wandikite wrote yes ehe kamuhari kau kandikitwo no about thige gwikoni it is Solomon written by a gwikoni Solomon mother. urandika ri let us read ayoko ate Epiphany Chen is a Bible teacher and the author of Proverbs 31 a woman who fears ekerera kora kana single mother she also lived it she said a good okay fine all right tucoke baragire koguo ri ni tukura no ni Okay, now when a woman buys a plot na niwe nikio urona athuri makifrustratewa ni atumia tondu muthuri arakorwo akiririma riria ona mutumia agithukuma ugeterera mutumia agure broti mutumia agakwira ni arenda gwaka muthuri ucio arathie aninetwo hinya ni mutumia mutumia akagura ngari riu wathi guikara broti ya mutumia ni agwakira ungiuga atia nyumba iyo no uge guku ni gwakwa no ringe metho guo tarikiria na ni njugi atiriri okay analogy no niyo heanire ndaiga atiriri turi na mutumia wakwa ndi wira no nie kiria ndiraanire mutumia wakwa arani more than me now because we have become one mbeca ici tungicituranira ri will be able to achieve more na nikio ru gwakora atiriri dirikana ni njari uhoro wa kindu gitagwo growth na nigetha tutuike a guteithania ningi njugire muthuri ndagathie na ku akure atige mutumia na gukuthi and I believe it should be the same onake mutumia ndaguo ni gukorwo no gukura arakura utigite muthuri waku na gukuthi it is being unrealistic we mutumia ugutaria muthuri waku ukimwonia tikumugutaria akumbana ahike tondu ni aramenya atiriri ni ona itarihite fees ri nyina wa Boi ni akuriha mama wa Boi atafanya you know there is the reality and okay what is as a helper mutumia ri you help but muthuri abataire gukorwo front line for example true kuri maundu meja muthuri abataire kumenya like shelter ni muthuri abataire ku provide no anyita ona gutuika atumia ni mara provide thiko ici tondu ni arona atiriri mundu uyu ndarumireire ri ona ndoi guri aratutwara ni atumia ni maroraga uguo makona uyu ni nduma theri mutumia angiona we nduma ni kukuvatekia kuvatekagi agakuhetoka agagutiga nduma-ini uri muthogothanire gukura happen thaisi so let me haha hihi no gutuigua ni tondu wa riri gutingikorwo muraiga ni tutwikire kindu kimwe no we mbeca ciaku ni ciaku na ciakwa ni citu ni cia family how about uge uge atiriri muthuri wakwa this is what I have what do you think you can do
na muthuri u athie ambie undu ona wikore ni atherema na athie iguru umunengere asa abotige horera eni ciaku turaigirira ciothe ciakwa physical description haya tuge muthuri a ningiri 50 ciatinio taxi na maundu ma mothe makiria ma thirikari haya mutumia tuge ciake ni cigana ona tukimuheigana tuge ni ndabu icio ni ngiri igana ria 50 koguo muge atiriri aya mauthiro maitu mahano nyumba turiago shopping itari no na isiri ni cia saving turenda gwika uno uguo niguo rauga okay ni ciuke haha twina 150 sigere metha-ini riu si metha-ini twina 150 turia atiriri mabataro maitu ri mahana atia because you are one unless now we are divided mundu arikara muturire wake we are one hena kiria kiarehwo ni mwiroreri how about vision ni yakwa ri ta mutumia ri tuge ni ndenda gucoka cukuru tuge ni ndenda kwenda ndura biashara right na ni twacoka twarehe mbeca ici ciothe hamwe what happens tugire atiriri from the word go no nginya tukona horo cio wako my visions and my dreams how will I chase them twaranirie because marriage is not a vision ni twaranirie atiriri and by the way ni undu taguo ni kwaraniria even before tukwaragia horo wa courtship ukamuna atiri by the way this is my vision nake gakwira atiriri this is my vision ni ndiri andu aria maigaga ati atumia mahikari ati kiroto giaku gikue kana kithikanio no continue following your visions continue following your dreams it is okay no ni tuke hatwaranirie twirania atiriri this is my vision let me tell you utiri kindu kiega ta hindi iria waciana mundu waku na agakorwo ni aragu support akaiga atiriri I am supporting the vision you have go for it no gukora andu ingi kana athuri na njugi athuri no marega gu support atumia na marega ku support niki ni tondu wa kindu twitire insecurity nyuretigira tondu renda ndiriri mutumia uyu akoro ari iguru riaku na nikio turaiga atiriri ni turehe indo haha tucigirire metha-ini riua rikio ndigiakanaga ni tuone indo mutigetikire kuigirira ndeto icio atumia mati you see this unity why is it are you against it so much let me tell you ugenda kunina mucie biu na thuri mudrume ari meinaga ari mudrume na rume ingi ni makenaga muno atumia mari haru na atumia mahoragwo ni tondu wa tumaundu tuuraigwa tukirwo haha the moment muthuri amenya we muharu agukuguthoguo one let me tell you the moment wa allow commentarity gaka ga kuigirira mbeca haha athuri matingigirira ciao it is very rare let me tell you riu season iyo no uyu Kenya ciarari uhoro wayo ni a feeling honeymoon season ya miaka etano ya mbere kegoria we have seen couples that have grown together magoka magebanga kana ni gwaka magaka hamwe makaguranira manyumba they do things together na ni tuonete unions if flourishite very few but they have but we have them but very but also as your very few net make my question is do you think you be able to grow waiga twi kindu kimwe are we able we oraka na guko ona tutire uguo mutumia ni ala support but me I want the husband or the man of the house to be ahead I am ahead Kuria bere ukorwo bere we are supporting but not let me paint this picture ni wahika muthuri o gutire thina onge enaguo gutire thina onge ni mwega biu akahinyana no muheane na mwana na nguo no thina wake ni atiriri bia iria ara anire ndakinyete capacity ya kuhota kwan kiria hihi ungienda kana kiria ki ideal niguo ni ukomuta tondu ndahota kurehe ugwika atia marriage is about growth ado ni gukura makuraga from one step to another niguo remember ona ado acio marathie gwaka manyumba manene ri mambiriirie handu niguo na mambiriirie handu through muthuri gukorwo ari ahead na gukorwo ni ara convince ithu atumia twendaga kuiguithio ugikona mutumia agikinya handu ati ni akinyire handu ni areka uria ni ara support kioneki kiu ni ambite akaheo conviction ya meciria na kona undu ucio na kona undu ucio ni wagirire
na bado tutikasiumu atiriri nituonete mundu wihogete mundu agacoka mutumia ucio ehotha na ahotha nginya kiria mutumia ucio atuika bankrupt muthuri ucio akamutiga tutirenda ku assume yes koguo ri hindi iria riothe turambiriria marriage muthuri ni abataire gukorwo hindi ciothe account yake tio ati ararora ati riu etereire mutumia account ya mutumia kuri handu ndirathomire ndirona ati muthuri ahetwo nginya statement arorage mbeca cia mutumia uria uraingira mutumia ara confessagia koiga atire muthenya uria mbeca cia mutumia ciathira thiini wa account yake tondu muthuri ni ari na access muthuri ucio endagia gutuika violent no mutumia ucio agika uguo gwikaga mucii wiki atia wagirire no njugaga atiriri okay fine everything okay of course you are good conclude it's a risk tondu reke ngwire ndungimenya utakinyite tondu riu kire ndona ni riri atumia ingi turaikara twina fear ti fear ni defense you always on alert anything bad can happen na riri we on alert ri nduroraga nginya undu uria ungiruta wira you're not looking at what can work na kyo njirire kinya tukianjia atiriri nikyo tuikaga bia cio tukumuru nikyo ciga bia muthuri angikayanjia kuhura kana iciria ni akonderi ina ciana ciakwa ni ngahota gukondera koguo we hakiri-ini we ni wenda hena kaundu karakwira ni ugwika atia ni uguteo tondu wi mundu you see kiria kiratuma tugie na mathina maya mothe ri ni tondu tukibanga miturire itu ri tutiramibanga na uria ithui turenda kana uria turi kana uria haria turi no turabanga na maundu twanaigua na twanona mutumia wa ng'ania ri magire mbeca akimutiga agiteo uri ungi nake ri agika atia wanyita and the same analogy no tugia atiriri kwina athuri nao tuiguite makite makorofa agacoka agekiragirwo twaya o kahora kawaya akue kahora arakuo kahora unigetha wahuruka ri no amutigira apart gorofa and so nikio turiga atiriri life is all about risking. True. When you wake up in the morning ona kana wisi gumathari kana ona nduhikite you are risking your life. Us coming here nituriskira muturire itu tabotige niturona nginya riri riu tigaya mahikite are you seeing single ladies who are financing men? Yes. Se mundu si akugutharuga ndiya kwiko ivana mamilioni tuguthondeka ukamunengera ndukamwona akaimagara na nikio turiga atiriri it is about risking not a biashara is all about risking ndugiga tondu biashara ng'ania ni raguire ri ndikuhingura no we thi nawe omenye the bigger the risk the bigger the return no na gukwama moka na nyumwa haiba muthie most people in marriages they are not kind. Most partners in marriages as human beings are we kind, leave alone marriage. There are people who are kind. Neigana They are few. Na ni wacho turauga maigagirira bia na thini wa kihiko kuri ona wacio kind na kuri atumia monaga thuri ao makiaria bara when he is at the center he's a lamb no kamucie he becomes a lion kuri athuri ona mataragiria atumia ao kuri athuri ginya ona uria kwa dressagi ginya mbere ya andu onaga we useless mundu to cio ri mungiaria ki na percentage nene ya arume aigi matiendete gutambura atumia ao. I think ti gutambura matendete ni gutagie ndakwira atiriri hena kindu twitaga social norm na twiga twi Africa na thiini wa Africa ri hari undu ucio wa muturire tukona guo twi atiriri muthuri agwo ni gukorwo ari iguru koguo hindi ri arona mutumia koguo hindi ri arona mutumia na but you can help her. You see the thing is no iga ndigiko ndi kuri iguru weri wina wira mwega ukira wakwa ndigwikwira ugifute wira uyu wikare mucie ni getha ri ndikiri menye ndi hara iguru ndikiri menye hara iguru ifa extinguisher kureire thani na mbere kwa dia ciengia mutumia na mbeca and of course irona ne direct irarehe kiria na irikana gwira o mundu haha ni from perspective yake
kuma na opinion ciake koguo onawe no utuhe mawoni maku no tuna namba itu ya WhatsApp na mamatha maitu ni magithite muno no nguririkanie wina kanyaga kwihotanira shekeri thini wa haria star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 ugacoka ukihotanira mbeca icio ihau thiini star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 all the way to box number 5. Every box has some money. Yogehotanira ikoro ishiaku kugogeria munyaka waku. You never know kana niwe ugukorwo ugikihotanira ashekeri ishiaku rushine ruru rwa muthi. Tuthiete na mbere na wega ta wega na guku of course andu mena mawoni matiganite. Gwenda juri horo wa riri kindu gigwitwo paying bills 50-50. Tondu tondu ni kuri mahuthiro ma mucii kana ni murariha mundu wa ng'ombe kana kwina muiretu wa wira kwina rent kwina ki ni tuonaga he andu magayano makiiga aya muthuri ekuriha fithi na ekio no na kimutumie kio no of course andu ni makoragwo na valid whatever na njugaga gutiri hiko ihananaga ni reke gwe I haven't seen muthuri urarihirwo maundu mothe ni gutwaraga ciana cukuru and hizo nĩ iganĩire rĩu ũcio nĩ mũikarĩre but he's okay bingo ikarero he's not okay it is only that ndakuhete karugano gake that one I will agree no muthuri turaririria umuthiri turaririo horo wa muthuri uria wi mbere tigithayo uria wi mbere he's a hard working no ti uria wi mbere he's a hard working man okiraga tene akaimara gwetha kana agithio tu ona mutumia wira weri ona ndaimaga nyumba arutagira nyumba working from home no ni arathondeka mbeca nyingi gukira muthuri uyu umire nyumba thaa 10 ucio niwe turaririo horo wake so number one this is not a lazy man. He is hard working ni aretuma kuja aretuma no netumite ogwo wothe igana waku no uri okuria kumukira ucio ni muthuri turariria na niguo turaiga atiriri muthuri uretuma ri na we ni urani mbeca nyingi kumukira ri ungimu support ri ndagia gukorwo ona ni abata zaidi. Lois, let me ask you tuge nuran tugo na 200,000 tuge muthurie 100,000 koguo in according to you to ikara maisha maria 100,000 igotu afford koguo aikoto ngi afford nyumba ya 18 itumikire mathabu iyo niyo kwenda tuikare. Okay no guthia atiriri for example muthuri ni augaga atiriri muthuri abataire ku work undu uri budget ni yake koguo tugo ikare muthuri you know you are the one who is leading mutumia no okire kiroko kimwarege ni yona ni turegaga ona tuiguanire tugacoka tugacenjia maiciria because we are women na rimwe ni tuthia na my emotions maitu no uge undu ukenete no rucio uge ndirementete ogwo so muthuri wa mbere because you are the head and you are the mainstream of the family ufataire ku make sure igirici igana riaku uratwara mwana waku cukuru igana riaku ringihota no mutumia no auge atiriri ni tutige guikara nyumba eno ya 18 tuthia 50 mufataire kumwira ni ndikuheaga cia kwa 18 ukongerera icio ingi iguru 30 ndikuneaga aya ciana ni ngutwara cukuru ya 3,000 nake akwire ntuthia 30 nawe ufataire wi muthuri umwire ni ndirihaga cigana cia kwa 3 koguo amatwara ya 30 we uririhaga 27 iria ikongerereka ciume 100,000 aca ni ndendaga 3,000 ni uwi mathina maria maroka tugire ni communication mutumia angikorwo ni arathukuma mbeca cigana ni ngukugurira ngari akwire we wita muthuri ni ngukugurira ngari umwire miandikithie ritwa riaku tondu nie ni njui ni gwithukumira tondu atumia ni andu a gu frustrate athuri na muthuri utiria utwikaga excited ni story cia mutumia aenda apagi gutwika frustrated ndirori atiriri haya ni twacwara mwana cukuru ya 350 mutumia ni urongerera ici cia iguru niguo riria muthuri akabambatira kirathi ri mbeca ciongerereke riu ningi tugacoka metha iguru tuge ni irakiongererekire ikio majukumu maku muthuri uyu na muthuri ucio turario horo wake muthuri njamba aman no ahote ginya ti ati athuri ingi matiguaga mari satisfied atumia magika maundu thiini wa muci by the way athuri ni maiguaga wega makiona TV magurite ukimecenjia channels akona riria agurite akona ki athuri matikenagirira mbeca ti athuri ingi makenagirira mbeca cia atumia
tondu athuri ni mendaga kuga ngari ino yakwa ndiragurire ni athuri maikara thi maragia Don't touch my car. no ari akiaria horo wa ngari ya mutumia ndangeigua gikenururuko ta kiria we agurite ngari ino yakwa ndiramigirire Mombasa Juma ndingihana tari we aragurire koguo athuri ni mari gwitira kindu magurite na niguo ndiroiga hindi iria riothe mureka maundu nginya horo wa paying bills muthuri ona nginya kugia ciana agikorwo urahota kurera kana kamwe Thank. akorwo we muthuri ukuhota kamwe rera kamwe tiga kuga ati maneneha ni magagukenia miaka 20 ukunyarirwo ni thi nginya ume buitende so ni wega andu meke maikare maisha maria makuhota mau murahota mau ungihota tondu nie ni njui igo ya muthuri ikoragwo iri kuria iguru na muthuri ni endete gukorwo nie guku ni gwakwa na ni ndiroigire giti giria gitige gucoka kurehwo haria giti gikeheria haho gitware store they delight in that I agree with that na nikio ru urakora riu athuri aingiri na maragiria atumia marute wira tondu riu ngiko ino niyo analogy wathi na kou oani mbeca nyingi kungira riu kuhana riu no ria also remember akamura atiriri ni ugiikara haha we are in transition ya generation tondu he acio maragiria nake riu hena athikuci maraiga matigikio tararuta wira yes you know what I mean yes tondu of course muturire ni wabatete and even getting the most affordable house kuria tureciria ni affordable house yes the affordable thikuci ni twikete very relative koguo ri hena aya nini koja tiguo mariga ni maretigira kihiko voin hena acio maretigira kihiko na hena angi mariga mutumia no nginya oke agithukumaga na hena analogy ya riri kiu urenda nguhe angikorwo we mwenyewe ndungiheri why are you asking it from me wenda ngurutire ku na riu hau ni ho ndiroiga atiriri koja barorie baba wanyu ni ari ngari baba wanyu ni muithikiri oete Mercedes baba wanyu ni agite wanyu ni agite na wewe wenda uka kuikara nyumba nja ni ho turoiga atiriri tucoke bara nginyo twarie horo wa riri kindu gitagwo horo wa kwaraniria communication nigetha tutuike akuli a good foundation ni tondu twaga gukorwo na a good foundation hindi iria muthuri ona mutumia uyu and you see athuri ni marathomagira kuraya akarora akona uyu mutumia angigia mbeca guku ndikaria so oni mari dalili ni ukirora akionaga ria wanyita tu mbeca uria ura behave uka ugikugikia ngozi you know koguo muthuri akona uyu mutumia angihitia nyite thekeri guku ndika ni ngaria riu what will happen abagia gu suppress okay akabia gukuhura akabia gukuhinyiriria nigetha ndukaimire and let me tell you gutire kindu kiuru thiini wa muhuro uyu wa riua ta kindu gitagwo emotional damage emotional damage niyo ikoragwo igituma tukoro turi na nguraro wanyita that emotion niyo tumaga tukoro turi uhoro cio wa mawigwi niguo utumaga tukoro turi andu koguo hindi iria mawigwi maku matuika ma gusuppresswo na kuhinyiririo reke ngwire ona wi muthomu kana wi hana atia wikoraga you are always having what we call self pity wiguagira tha ni uri wacemania na mundu wina bia no ahana kuiguira tha ni tondu ni suppressetwo akahinyiririo akaigwo thi ni tondu muthuru ni ari araizira akiona mutumia atangiguthwo mutwe uyu ni akugeria kuhaica atuike mutwe na nikio ru urakora ni turambia gukorwo na haro thiini wa ihiko citu ni tondu muthuri uyu hindi ria ari araiz mutumia uyu angigia mbeca ni kuma ngingo riu ahana ni atuikire mutwe niwe riu kusema guku gutire muthuri ungitikira and we must admit this muthuri kana na mbeca kana ndari mbeca he still remains to be the head that one we must admit na ndiaguo ni hao ikaro giki toigire muthuri mugambo wake ni bia mugambo wake ni mbeca no urio mbeca we niwe aguo ni gukorwo ari kiongo ukorwo wi kiongo ni kuwa atiriri you are giving direction uraiga atiriri gaka ni kugacira karia turarora na ndaiga it is final haya ngwira summarize na ke loisto ndino direct yuma ya atumia ri no gutoya mawoni make ma muthia and on how hathuri ku the direction ri they need to be mentored because there is very many headless men yes na nikio atumia ma take charge tuhingire
reke njuge ati nobody can walk alone. And I know sometimes athuri nĩ tũkoragwo na gathĩna ga gũkorwo ati we want to be know it all. I think it is important twĩtĩkĩre kũnyiha, twĩtĩkĩre kuga atĩrĩrĩ no ngorwo itoĩ maũndũ mothe, na koguo no ũkorwo ũgĩetha mũndũ ũcio mũthuri mwenzako ũthiĩte kabere gaku na no akorwo agĩkũmenta na agũtarĩria atĩrĩrĩ ũũ nĩguo maũndũ mathiaga. Na ngĩrĩkĩrĩria ngwenda kũ-quote mũtumia ũmwe wĩtagwo Michelle aigire atĩrĩrĩ, mbeca no cikũgũrĩre wendo, no mbeca ingĩkorwo cina thĩna kana mbeca no citingĩhota kũgũra wendo, no mbeca no cigũtue bankrupt thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa wendo. Wow. Tũngĩkuona kũ? Ũngĩenda kũnyona ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook wethe Willy Kinyash, nĩgũtuĩka wa kũnyona YouTube Willy Kinyash Dr. Love, Instagram guothe, na ndĩmũririkanie tũkĩambia haha non season ya mwĩrire I've been nominated as the relationship and marriage coach of the year, na ndĩrahoya mũtuĩke a kũvotera nĩgetha tũtuĩke a kũrehe award ĩno mũciĩ. You can just dial *702*50# then utume code 2322 ukuri ukonenda kuvotera Willy na nikukena muno. Asante sana. Lois, summarize for us. Ngwenda kuga kundu kuria gukuhiriirie hell muno ni muciĩ ũtarĩ thayo. Ungienda kumenya hell ihana atia thi muciĩ utakoragwo thayo, na ungienda kumenya heaven ikoragwo ihana atia thi muciĩ ũrĩ thayo. Na mũndũrũme ndamenyekaga na titles, mũndũrũme amenyekaga na responsibilities ciake thĩinĩ wa muciĩ wake. Na hĩndĩ ciothe nĩ ngwenda kwĩra atumia arahukai, ndugetikire gukomererio ni muthuri ati utige wira, ati aliniambia nisifanye kazi, airetu rutai wira, thio rute wira ugie na kindu giaku. Ati mamu wanyu arwara ri ni urahota kumutumira ndawa na atagiite muthuri waku, nigetha uheo gitio na nigetha muciĩ ucio wanyu ugie na mwaki. Ni tondu ni tuithuothe mbeca ire hinya kuoneka, na cire cia andu eri ni cikoragwo ire njega gukira mundu umwe. Koguo ni wega onawe mutumia ukaiguaga ndurahinyiririo ni tondu ni urahota kuruta wira na ni urahota guikiriria na gusupport muthuri ucio waku. Njoke njuge andu ni maciare ciana iria mangihota kurera, tiga guciara ciana iria igaguteithia wakura. Ciara ciana iria ungihota kurera, ciana ukurera na mitugo miega, ciana ukuhota nginya nawe gukena gukiona maica mari uracirera namo. Koguo Ngai wa mwero murathimana na muike wega. Ni njitagwo Lois Njaramba haria Facebook, TikTok njitagwo Lois the Speaker, na YouTube njitagwo Lois Njaramba. Niguo. Thank you very much. Umuthi ni njuireretio no tuthi na mbere nayo nginya ithaa ria Wangari na Kariuki, but njugaga ndiakagwo ta ya wakini ithui ni kugutemera matemo no ria koguo ni gukorwo gigiikara. Bottom line ni ati ndukahinyiririo na ni wega ukimathira mbeca ciaku. Mbeca turia twerirwo it's a tool ya guguteithiriria gwika uria urenda. Ni twanona andu managaruruka mena mbeca magatuika very bad, ucoka ukariganirwo umuthi ukoragwo nacio rucio gakorwo nduri no yungi agakorwo. So let's be kind to each other. By the way, bottom line no tukiaragiriria gutonga ni tugutonga utoria wangiciugaga tondu I mean ni turathukumana Ngai ni aguturathimira wira wa moko maitu. But are you a kind human being? We mutumia, we muthuri, we na bia, how do you treat your partner? By the way, koguo reke tukinyie hau ndahota gukorwo ngihunjia na ndikwenda no tutikotha no ni ngatho kuri we mwiroreri, we watwandikira, we wanyitanira na ithu na timu itu yothe from Saimo to our producer Mushai. Thank you very much. Toko non sizi mwari wangethe na tukoragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo. Ngai aturathime na tuige wega tuona ni muthenya wa rucio. Ngai atwire na tukinyaniria gĩa na muthenya mwega. Arathime riumagariro riaku na icokero riaku. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.